athereke thibitarĩ na ndeithie yuthe akĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũheana mĩtũngi ĩno mataũni-inĩ ma Mawingu na Mũmũi, Gavana wa Nyandarua Francis Kĩmemia hamwe na atongoria angĩ maugĩte kaunti ĩno ĩrĩ na bamĩrĩ nyingĩ irabatara ũteithio na kwoguo gĩkĩ no kĩambĩrĩria. Ndikũrega harĩ andũ anini mangĩheo wĩra-rĩ na matikaĩmagwo-rĩ no makorwo makĩyũkĩrĩria, tondũ mũndũ ũcio angĩamba one kĩndũ gĩa kũrĩa-rĩ acoke ehumbe-rĩ mũndũ ũcio ona ndarabatara ũtonga mũnene. Akĩaria kahinda-inĩ rĩo kau, Kĩmemia no arugũrĩtie waki wa gĩcukĩro kĩa ngari taũni-inĩ ya Mawingu, kũrĩa eranĩire wĩrutĩri wa thirikari yake harĩ kũgacĩrithia riri wa taũni itiganĩte kaunti-inĩ ĩno. Tũrĩa tũorganize youth aitũ mathambagie mataũni omana stage teno yarĩka andũ agũka kũmĩka tũrĩ thirikari youth ya gũkũ manyitane group mathondeke sacco manjie gũthambia stage ĩno mbeca iria nyitwo na twĩ kaunti to imwe tũkarĩha youth acio nao arĩa megũkorwo makĩmanage taũni ĩno na kiosk iria cigũthondekwo gũkũ mũige taũni cianyu ciĩ theru nĩgetha tũhote gũtwarithia kaunti itũ na mbere maendereo moneke. Ona njuge nĩ tũrakabara ĩno nĩ tũkũrehe equipments twanjĩtie Mũmũi nĩ tũkũgera hau ũkĩinspektaga na njĩre andũ a Gĩthioro ward atĩ nĩ tuoka wodi ĩno ya Gĩthioro. Ahinyĩrĩirie ona ene nyũmba cia biacara nacio macihumbe riri ũrĩa ũgũtwarana na ũkũria wa taũni ici nĩguo ituĩke kĩgucĩrĩrio kĩega kũrĩ agũri na arĩa maracera kuo. Ũguo nĩ ingĩũria andũ a biacara twĩrutanĩrie na tũhoe Ngai nĩgetha twake nyũmba njega ciĩna ngirĩndi njega nĩgetha ageni makome gũkũ mararie mbeca gũkũ matige gũcitwaraga bũrũri ũrĩa mũraihu tũmonage rũcinĩ. Tabarĩra ici augĩte igũkinyanĩrio nĩ thirikari yake ikĩhũthĩra macini iria ĩhotete kũgũra ĩkĩnyitanĩra na mũingĩ wa matũra maya. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.